Mbunge ya bũrũri ĩkĩrĩgagĩrĩrwo kũrekereria kiugo kĩa mũthia igũrũ rĩgiĩ mwerekero ũrĩa bajeti ya bũrũri ĩkuoya wa kana ĩkũhĩtũkio ũrĩa ĩhana kana magoti mamwe nĩ makũgũithio. Mũkenya no arakaya tondũ aya gũkorwo agĩtitika mũrigo wa gũthukĩra bajeti ĩno ciringi tiririoni 1.5 angĩkorwo mbunge ndĩgwĩtĩkĩria thirikari ĩkombe. We've clearly spelled out all tax measures, including how we are going to spend the revenue. All of them have been given in details. Gĩcunjĩ gĩa 15% kĩa igoti rĩrĩa rĩrongoreirio nduthi iria iraingĩra bũrũri-inĩ kuma nja nĩ igũtha inene kũrĩ rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũrĩa rũrakũra o mũthenya na gũthukĩra kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri, amu ona mbunge yahĩtũkia watho wa kĩgĩna hatarĩ ũndũ ũgũcenjia, thogora wa nduthi nĩ ũkwambatĩra. Nĩ atũbĩtĩire mũno tondũ barĩa aratũnyitire mũmero, tondũ rĩu wathiĩ kũrũthia okorwo nĩ sector ta ĩno ya bodaboda, kibikibi nĩ irongereirwo, ĩyo nĩ betũrũ nayo nĩ 130 per litre. Mangĩkĩongerera mataxi acio makĩra ma 15% rĩ, andũ aingĩ nĩ gũtũkũinũka tondũ tũtingĩhota gũciĩgũra, nĩ ikũgĩa goro mũno. Andũ aingĩ makwambia kũrĩra biacara ĩno, ũndũ ũrĩa na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũkũhutia ratiri ya ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũthukagĩrwo nĩ nduthi. Ũcoke ũrore uchumi nĩ ũretire thĩna, maguta nĩ mwaya, customer ona wathiĩ kũmwĩra ongerere mbia ndangĩongerera, na kibikibi-inĩ cici tũrera twĩke atĩa tuongerere mbia. Rĩu tũgakĩũria thirikari ĩranyanyasa mwanake mwananchi wa kawaida ĩ kana ĩranyanyasa. Ona gũtuĩka ministry ya kĩgĩna yugĩte nĩ ĩthengetie igoti kũrĩ nduthi iria irathondekerwo bũrũri-inĩ, atwarithia a nduthi marĩ ona ciũria cia kana nduthi ici no ihũnie thoko ĩno, na ũguo igũrũ rĩa mũrigo wa kwambatĩra gwa thogora wa maguta marona nyongerera ya igoti rĩrĩ nĩ kũmaranga ciara. Bikibiki nyingĩ iria tũhũthagĩra bikibiki cia ici nene, tũbikibiki tũu tũnini tũtingĩhota gũtũteithia ta na wĩra wa bodaboda. Twendaga bikibiki ĩna kuma cc 150 kũthiĩ na igũrũ nĩ ũndũ wĩna hinya wa gũkuana. The amendments that we've carried out in the finance bill will make a motorcycle cheaper as long as less than 100 cc. Ruo rwa rũcamio rwa igoti rĩrĩ rũgũkinyĩra ona arĩa magũrĩte nduthi ciao o kahora, kuona ona thogora wa cuma iria ihũthĩkaga gũthondeka nduthi ici kuma nja wa bũrũri nĩ ikuongererwo thogora. Rĩrĩa thirikari ĩrongerere kĩrĩa VAT kwĩ imported indo iria imported cia macuma kuma mũrĩmo, nĩkuo nginya spares cia bikibiki onacio nĩ irongereirwo thĩinĩ wa that category. Riboti ya ndari yonanĩtie atĩ sekta ya nduthi ĩrehagĩra bũrũri makĩria ma ciringi birioni 300 o mwaka. Passing of the law now lies in Parliament, and we will have discussions as a committee. We will have a report which we will present to the main house, and if they agree with us, that is what will be carried. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.